Mwega, wĩ mwega wĩ ũrerorera video ĩno? Niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ na ngũtwaraga kũrĩa ũngĩteithĩkĩra. Ũngĩrora gũkũ ndĩ nĩ ũkuona kĩmũgũnda kĩnene mũno gĩa kambuni ya Finca Company Limited. Mburoti kana kĩmũgũnda gĩkĩ nĩ kĩgayanĩtio na mburoti cia 50 by 100 iria ũrenderio thogora wĩ thĩ mũno makĩria, na tondũ ndingĩhota gũkwĩra thogora rĩ, mũtaaramu arĩ gũkũ na nĩ egũkorwo agĩgũtarĩria makĩria ciĩgiĩ mburoti ici na njĩra nene. No ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona kũrĩ na thitima. Gĩkĩ nĩ gĩtingĩ gĩa thitima, nĩ thitima ĩkĩrĩte gũkũ. O gũkũ ũguo kũrĩ na maĩ ma mũberethi, nĩ tondũ nĩ ũrona he mĩciĩ, he mĩciĩ ĩ haha ũũ, kũrĩa ũguo nĩ ũrona mĩciĩ, ningĩ ũyũ nĩ mũndũ nake ũgũrĩte already haha na nĩ gwaka araka arorete kũrĩkia nyũmba yake, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩ gũkũ. Na tondũ mũtaaramu mwene mũgũnda ũyũ arĩ gũkũ, niĩ ndĩrenda ngũtware o harĩ we, nĩgetha akorwo agĩkũmenyithia maingĩ megemaine na twahũthĩra ithaa rĩmwe kuma taũni nene ya Nairobi twoka nginya haha Sagana na nĩ gũgũtarĩria twahũthĩra ndagĩka cigana na ningĩ kuma barabara main kũingĩra haha twahũthĩra ndagĩka cigana iria ũgakora nĩguo tondũ tũtingĩgĩkũhenia. Arĩ haha na ndĩrenda warie nake kana akwarĩrie nĩgetha akwĩre maũndũ maingĩ megemaine na mburoti ici.